Leta hiyo chai. Yes, karibu sana ndani ya chai. Icio kaguira tukumicite. Ona ni by the way. Ĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Haiya. Tũtionete ũtukũ. Toro. Ah, tũtionete toro. O ti O ũtukũ. ũtukũ nĩ tuonire. Kwanza tũrarĩ nawe for am. Ĩno nyama Nĩ tũrarĩaga. mũcene gũtherũka. Gũtherũka. Tũcio tũtionete toro. Ĩ ndarakĩaririe ciugo ciramũgarũrũkana. Ngai ũ. Ah, gavana. Ũrĩkũ? Nyĩrĩ. Ha? Ĩ. Ngai. Ah, andå mararä kamå gwä mararä mathiko mangä rä u akä arangia rä å rä a rä u må ndå akä aragä andå arauga ona nä wega. Ngai. Ĩ, Ngai ndakomaga kayore. Rä u maå ndå maitå nä Komaga Nyĩrĩ. Haiya. Kandwara na rieng. Arauga rä u maå ndå maitå rä nä mekwagä ra. Haiya. Tondå ona nä arakĩeherire. Mendaga atĩ rĩu nĩ information ĩraheana. Rĩu andũ acio marabangĩte ũrĩa megũtũthigitha gũkũ thirikari-inĩ, no nake Ngai tondũ ndagĩkomaga kayore arakĩmwĩta aracagũra Nũ ihũa. Ĩ baba. Rĩu nũ ũrauga? Rĩu ti gavana. Akauga atĩa? Akauga rĩu kũringana na mĩario ĩyo tũrathikĩrĩria rĩ, akauga Ngai nĩ arekire wega. Haiya. O tarĩ gũ celebrate. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. Rĩu kaĩ tũtigĩkomete toro tũkĩgeria kũrora na kũrĩa ahũrĩtwo ũtukũ ĩ. Karĩ mũgũrũki. Kai. Nĩkĩ gavana na nĩ mũthuri Tama kama. tuonekaga tarĩ mũthuri mũgima. Haiya. Ngwĩciria andũ araririe nĩ andũ arĩa maragia mũno nĩ mehatagia mũno, nĩ nĩarega kuga nginya na gũkũ Mathai matiĩkĩraga thirarĩ. Rĩrĩa rĩga kũmona. Ĩĩ. Rĩrĩa rĩga kuona mũgima. Ĩĩ. Hey, we Ngwĩciria need to kĩrĩa be serious. egũbatara gwĩka rĩ, ke speech yake andĩkagĩrwo. Nĩ gũtuĩka careless. Who celebrates death? Only the devil or a fool. Imagine. That's so foolish. Imagine. Oh my. O rĩu erĩga kũhera, rĩu ningĩ nĩokĩrire atindĩkwo nĩ andũ ĩ. Ah. Atindĩkwo. Ngai, ĩ. Ĩ, ona hena andũ a mĩena ĩyo mokĩrire rũciũ no matinangenia nao, tondũ rĩu maugire atĩrĩrĩ, atĩ mũkĩigua akĩaria ũguo, ĩyo ti mĩario yake, ĩyo nĩ mĩario ya Wamunyoro. Ah. Na nĩguo tũramoria atĩrĩrĩ, ona inyuĩ serious rĩrĩ, Wamunyoro arokĩra ha? Andũ nĩ matige gũ ona o rĩu acio nĩo oru ona gũkĩra gavana ũyũ. Stop politicizing everything. Yes, ona tika bata Sifuna augire tuohanĩre, augire nĩ sawa, nĩ sawa. Ĩ, imagine mũndũ agokĩra kuga atĩ Wamunyoro okĩra ha? Atĩ ĩyo nĩ Eh, ona mouthpiece. Ndirĩga kũmuona mĩcemanio-inĩ ya Wamunyoro. Ona atakĩrĩga kwaria. Ona ndĩciragia, anyway, kengire kengire tondũ it's very sad. Very sad, no nĩ agĩũkĩrire. Reke tu apologize on behalf. Ĩhĩ, nĩ apologizire. Ona eheria ndundu-inĩ ya kĩrĩa ya vice chairman wa council ya magavana. Aya. Nĩwe akoragwo e vice Acoke rĩu aresign governor. Tũtirĩ sure. That's so stupid. No nĩ eheria kanjũ-inĩ ya magavana Ah. na ahoya mũhera. Rĩu thĩna nĩ damage nĩ yumagarire mũno. Ndĩrĩ ũhoro.